Thutha wa thirikari gwatha o ministry ihuthagire gicunjĩ gĩa 10 harĩ igana mibango-ini ya guthaitira maria maturigicĩirie, ministry ya maundu ma nja wa bururi ni itacoketie ikinya ria mbere mwerekera-ini ucio na njira ya kuhanda miti mwena wa Rari. Ili tuweze kuafikia lengo la 10% ya misitu hapa Kenya, itabidi tupande miti bilioni 1.8. Miti bilioni 1.8 kati ya mwaka huu 2019 hadi mwaka 2022. To ministry ino igairwo gicunjĩ kia mugunda wa kuhanda miti, ikundi ingi onacio ni igairwo na iria irathie na mbere gutumberia miti iria ihanditwo mutito-ini uyu. Andu mahanda ministry cia handa matikahandage magathie magacokaga kuo niguo makarora miti iyo makona miti iyo ni gamenyererwo. Makiria ma kuhanda miti, muingi naguo ukiurio kunyita itemi ria kugitira miti ino, guku makiheo rutha rwa kuhanda irio cia kuria na kurimira miti iria mahanda migunda-ini iria mararima ya mititu. Gutethania na thirikari ni ati niturima guku mutitu na members itu ni marithagia guku mutitu, tondu ni members itu matingithukia miti ino, no mwaka makikice miti ni miega na ni mahanda wega. Mbere ya thirikari kuruta watho wa kugitira utemi wa miti bururi-ini, mititu miingi ni irathukangitio, na uguo ikinya ria gwatha honge ciayo ciothe kunyitanira hari kuhanda miti ririgirirwo gucokia riri wa mititu undu umwe na kuongerera kiruru kia miti mititu-ini. Niguo gukinyithia gicunjĩ gĩa 10 harĩ igana kia mititu guku bururi-ini, ikinya riria thirikari yoete ria gukuruhania honge ciayo ciothe hari uhandi wa miti ni riagiriire ni gutugirio. Handu-ini ha Inooro TV kuma mutitu-ini wa Rari, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.